Haro weekend yako. Ndio ndikire mwe yangaro hamwe. Umeninyamazia sana. Nere, weekend yana maundu. Ingekura maundu mara tuonete. Weekend ino. Ona ucokete twacokete ngatho. Marutĩtio nĩ jamu. Ĩrareta ya ona ndũngĩmenya. Yana guku. Yana guku gĩthiĩ Nyaikuru. Tona thogono ire. Andu amwe maumĩte Naivasha ri. Kũrĩ maraire jamu-inĩ. Can you imagine? Na kũrĩ angĩ maratongeire jamu-inĩ. Nĩ ndĩrerota Naivasha ri. Na nduthi ri. Na andũ akwendia maĩ ri. Kahũa kararĩ keru. Waterera Jerusalem. Maokire na rũgĩo. Na thitobu. Kũruga mĩkorogo. Na mũtu wa ngano. Makoroga tata. Matume magakoroga nĩ kwenda itumbe magakoroga gũkenda rĩu gwatia hĩkĩre gakorogo ũkanengererio itumbe rĩngĩrĩ gakorogo ũkanengererio nĩ mbeca cigana matume magĩthira itumbe kĩrĩ bau no mũgate ndaigwo rumaga magana matatũ matume no marendagĩrio maĩ magana matano ndio tũhati ũndũ ũngĩgĩka nduthi gũka Nairobi ngiri ithathatũ matume mathira rĩ maremwo nĩ kũgĩra Naivasha waterera Jerusalem tondũ nĩo business rĩndĩ athũgũno irĩ maranjĩ gwetha matume ma nyoni magatherũkĩria thiĩ watherũkĩrio hau ũkarainya mũ na itumbe rĩa mũ hau rĩtirĩ mũrĩ andũ marĩte matumbe ma mũ hau mũno matekũmenya ũgakorwo ũrĩa mũ hau ũkanengerwo rĩu na kĩrĩa kĩngĩtũma ũmenye ũrarĩte rĩa mũ hau rĩ ũgĩkinya mũciĩ rĩ ũkogamba kinya matume ma kikiro kikiro ina no mũthemba wa nĩ mwanya no nĩ tũgũkĩhoya traffic police in future mamenye gũbanga barabara ĩyo kwĩna barabara nyingĩ mũno andũ mangĩũrĩra andũ maroima na Naivasha na Naikuru makambatĩra ya girigiri ya rangaranga ya macinarĩ magokĩra rĩu flyover tondũ rĩu agĩkorwo nĩ ũgũgĩikara jamu-inĩ mathaa 10 rĩ ti kaba ũkĩhũthĩre 1 extra hour ũkorwo ũgĩhũthĩra traffic harĩ bara ya Kĩrĩmĩno ya Naivasha ugo koimirira na miharati ugathi ugo koimirira na ku wa Njohi ugathi gwetha bara na ku Ndũndũri ugathi koro uthiururukite an extra 1 hour na ni bara itare ya corrugation ona ira mwe ritingithira nginya bara ya Mũrũngarũ that traffic was crazy na kwina panya routes cia traffic police na no kwira mundu turamo divert yo ni undu uria kuria kuhiana rather than kuhinganira turakihoka next time the traffic police will use their brains na wathimera uria makuhuthira barabara na magathikire magathikĩũria marerwo otherwise ndire na ũru ona ni ndari hũthĩre barabara ĩyo thiĩ ngone guka tondũ wakĩrĩ okũrĩa thibitarĩ na tũrakĩhoka nĩ agũkiuma rĩu traffic ĩyo tũtinagĩthiĩ no twakĩroragĩra maũndũ ũrĩa magĩikaire na tũgĩkĩrorera nginya governor Laboso akĩhurũkio kũrĩa Gĩthumo na kiumia gĩakwa kĩrarĩ o kĩega 1 2 3 na rĩu ndiakĩroka rĩu nĩ waroka na niĩ kiumia gĩakwa tũtingiuga kĩrarĩ kĩũru no kũingĩhia maũndũ mũno rĩu ta barabara icio na kũrora maũndũ thũgũno indo ĩno nĩ ciamani na nĩgwatuĩkĩra ĩno nĩ ciamani wa Kenya kũrora kana wĩra nĩ ũrarutwo wa Kenya kana wĩra nĩ ũrarutwo handũ nĩ hau rĩu ndathiũrũka ndacoka thũgũno kũrĩraski ũguo nginya irarĩ pastor Mũkana nĩarahunjagia arauga athuri matambũre na matige kũmarekereria nĩguo matambũre ciana icio na matige gũcirekereria tondũ nĩ athuri aingĩ mũno twĩrwo tuoe moko igũrũ rĩ mũndũ wĩna ciana nja rĩ ũtiroya kanitha-inĩ rĩ ukona handu hakuya guoko ri athuri kuma marauma nja kanitha matambure ciana irĩkũ uthie kwamba kũrũgama matambure ciana icio na ciana cia Ngai you never know na maremwo nĩ ũhoro wao nĩ magĩikare gũtirĩ mwana ote kũrĩa na thome rĩu tũrakĩtinda kanitha-inĩ ũguo mũcemanio hwaĩ-inĩ ainũka teithĩgĩra ũguo ndĩreigĩrĩra wega nĩ ũndũ wa kũroka ndarĩa gakima wega gakima wega ũguo kwarũkĩra kareka nyeni nona nyeni ici cia managu hau kĩanda nĩ maingĩ mũno hana twathondekete harĩ Manjangũ athondekete bafu tene kwĩigĩrĩra wega ũguo ndagakima nĩgatũmaga mũndũ akome wega tondũ nĩ karehaga nginya ũrugarĩ wagurumuka nĩ ndagurumukanĩria ũcio kũringa handũ thaa 11 uma nja kũrĩa njoku-inĩ oya ndo thiĩ nyũmba wĩthambe kwĩhurie no ũthiũrũru ũguo harĩa cia cati ũragĩthambĩte ira kanitha ndĩrathambĩte ona yo ndinathamba ndathambĩte Saturday
kigoti he thuburia ya ndero njuke nayo ndero thi nayo umemerie kambi ndemithie ka ihurwo kiraka ni gutura kumuthagwo ikathine kageta tari guthire rathire gaturika ndero nyombate nayo riu kwambata nayo ri no neanire haria mbuciri-ini ha kana neane ha kuria kuhingure tha icio ndero tondu he birika ngikinya ha mbutheri anjira he birika ningi yaneanitwo icinerirwo yaneanitwo cinirwo na gicinirwo na kigwo ha mbutheri na tukiriganwo ni kumioya na tondu mbutheri handu eguthiaga ri na rabata wa mbuciri ni kuhingurite mbuciri na birika haha ri ni njo birika eno ndimithamie ndimige mbuciri-ini kithi kunyita birika oguo ri ino kathiti ino horo no horo yandikitwo wega muno muna makahura mbica mahuritwo mbica eri yandikitwo wega nyoro ajia ofisi na nie ndeia tucemanie gitaru waititu kuga oitito arutera ko yandikitwo wega muno nyoro ajia ofisi na ninya jia ndeia tucemanie gitaru riu ni wira oitito kuga tone auga atirire ungithimura himwari-ini wa 23 no auga atirire nyoro ekora ofisi ni auta ofisi nake waititu ri tono governor nake ruta guku nja gitumine ki ungithoma muhari wa 88 gitumine ki ni tondu nyoro kuma guthie nja riera ri niita ukihoma na ihenya waititu ni hinya ruga gethimura koguo na ngathiere mu athie ndeia athieko rironi gutihanda ngaigua ndekinitwo ni kihoma na waititu ena hinya wa kugathana na igoti na kugathana na heho na muriro wake ni sawa na kugathana na hiri na aya mararua na bara ya ungumania na nikio athuritwo ni undu wa kota gucemana ni undu wa kurwa na andu acio riu ni tonyoro ndangiho na president yetu waiga gutire corruption akagathana nao na agacoka kamura-ini ka wanu uthire akandikwo atiriri nyoro hinga ofisi na thiini na tukahingurire onao ngatheti na maundu maingi no ni nguthingi gutaragiria